Rĩrĩ rĩgĩtacũkio nĩguo gũkinyanĩria ũthuthuria ũrĩa wambĩkĩtwo. Anyone or organization that wishes to run a medical camp must get a license from the Kenya Medical Practitioner and Dentist Council. And also emphasize that chiefs do not license medical camps. Na Kumicha eranĩire ũthuthuria warĩkĩrĩra arwaru arĩa kĩgĩna kĩao kĩhũthĩkĩte na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ megũkorwo magĩcokerio, agĩkinyĩrĩria atĩ ministry nĩ ĩharĩirie kũng'ethanĩra na arĩa marathiĩ mũgarũ na watho kuona nĩ megũtacũkĩrio makinya marĩa magĩrĩire. As we embark on delivering services to citizens, there will be casualties, but it will be for the sake of a better healthcare system and a healthier nation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mwahu wa kĩama kĩa Jubilee ũrĩa ũtongoragio nĩ mũmbunge wa Yala Kanini Kega nĩ ũtũngĩtio igũtha thutha wa igoti rĩa gũtuithania mateta ma ciama cia kĩũteti kũrũgamia rĩandĩkithia rĩao rĩa kweheria kĩama kĩa Jubilee ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. Ihinda-inĩ oro rĩu, igoti rĩrĩ nĩ rĩrũgamĩtie mũbango wa mwahu ũyũ gũgatabania kĩũngano kĩa ajumbe a Jubilee tarĩki 22 mweri ũkĩte. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ Mũmbi wa Chege. Ndũgamano ya kũrũĩrĩra no wĩna uge kĩama-inĩ kĩa Jubilee ĩgĩthiaga na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka mwena wa Jeremia Kĩoni na Kanini Kega. Rĩu igoti rĩa gũtuithania macira megiĩ ciama cia kĩũteti nĩrĩrekereirie matua marĩa hihi mangĩcokia thutha mageria ma mwena wa Kanini ma kuoya ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Igoti rĩrĩ rĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Des Manungo nĩrĩathanĩte kũrũgamio kwa mĩhang'o ya kĩama kĩa Jubilee kwĩyeheria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, mĩhang'o ĩrĩa ambunge arĩa maranyita mbaru ũtongoria wa President Ruto makinyanĩirie na kũheana notithi tarĩki 13 mweri ũyũ. Hamwe na ũguo, igoti rĩrĩ no rĩrũgamĩtie mũcemanio wa kĩama ũrĩa ũrathaganĩtio tarĩki 22 mweri wa mũgwanja nginyanagia na rĩrĩa cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ Kĩoni wa kũregana na mũcemanio ũyũ ũrĩthikĩrĩrio. Oho itua rĩa wabici ya wandĩkithia wa ciama rĩa gũtambũra kũhamũrithio kwa Jeremia Kĩoni, David Mũrathe na Kagwe Gĩcohi kuma kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrũmĩrĩra mũcemanio wa kanjũ ya igũrũ ya ũtongoria wa Jubilee no rĩrũgamĩtio. Aya marahũthĩrwo kũregera itĩ-inĩ acio rĩu mbia icio nĩo marorete, icio nĩcio marona atĩ hena mbeca mangĩhota kũhũthĩra nĩgetha ma, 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 matindĩke ndama ya mũndũ ũngĩ, mũndũ ũrĩa alternative ya Uhuru. Koguo arĩa makoretwo makĩhenio nĩ acio ndĩra acio aka maragwetwo hau marĩ anene a budget nĩo makoretwo makĩhenia atĩ atĩ kwĩ mbeca account. Koguo kũrĩ andũ marĩ hau no, no, na, na kũrwo nĩ njĩra magĩciria kwĩ mbeca magũthiĩ gũkora thĩinĩ wa account. Na no wega gũkĩmenya atĩ hau nĩ magũkorwo marutĩte wĩra mũritũ mũno. Wale ambao walikuwa kwa huo mkutano wakisema hao ndio officials wa party walitoka kwa chama kitambo, kwa sababu tulikuwa na mkutano wa NEC ambao ulifukuza Mheshimiwa Kioni, ukafukuza Mheshimiwa Murathe, na pia aliyekuwa rais wa nne aliwacha kuwa kiongozi wa chama cha Jubilee miezi 6 baada ya yeye kuacha kazi. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive. Ukiri ũguo, igoti nĩ rĩathanĩte gũtirĩ mwena ũbatiĩ gũkinyanĩria itua o rĩothe rĩkonainie na kĩama kĩa Jubilee. Igoti rĩgĩathana cira ũyũ ũgathikĩrĩrio tarĩki 22 mweri ũyũ wa gatandatũ. Igoti rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩkĩendekithia mĩena ĩno yerĩ yethe njĩra cia thĩinĩ kĩama-inĩ gũtuithania ndũgamano ĩno, mĩena yerĩ ĩkĩonekana gwĩkĩrĩra kũiyũkia ũtongoria wa kĩama gũtekũmakania ũrĩa ngucanio ĩno ĩrĩrĩkĩrĩria. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Onjoria thoko-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia no hathara maratara nĩ thũgũrĩ thoko-inĩ ĩno gũthũka nĩ ũndũ wa wagi wa agũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie indo ciao gũthũka nginyagia angĩ kũhinga mawĩra. Onjoria aya moigĩte thĩna ũyũ umanĩte na kuongerereka gwa thogora wa indo na wagi wa mbeca. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa onjoria rĩu nĩ mahingĩte mawĩra mao na gũcoka mĩciĩ. Oho moigĩte atĩ magoti maingĩ marĩa makoretwo makĩrĩhwo nĩ ũndũ Ũngĩ ũcũngĩrĩirie kana ũcũngĩrĩirie biacara ciao gũtharara. Thoko ya Nyahururu nĩ ĩmwe ya thoko iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ ya kĩwonjoria nĩ ũndũ nĩ ĩkoragwo ĩhokeirwo kwendia indo cia thogora wa thĩ ũkĩringithania na matuka-inĩ. Icera ritũ gũkũ tũrakora endia matarĩ na mĩhang'o mĩingĩ ta ũrĩa tũmenyerete hau kabere, na mothiũ ma endia aya makĩoneka matukanĩirwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. Kũringana na onjoria ya wonjoria nĩ ũcenjetie na gũtuĩka ruo na mĩtangĩko kumana na gũthũka kwa indo iria mendagia nĩ ũndũ wa wagi wa agũri. Woka wera customer gĩtũngũrũ ta rĩu for example, ũkamwĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩrauma ciringi 50, rĩu thaa ici tũrakĩendia 80 na igana. Wera customer aramba nginya gũkũrora tondũ nĩ aramaka agacumba akarigwo ĩ kaĩ bei ĩno yakĩrũga na ihenya atĩa. Ũgakora customer ekwendaga gakiro kamwe ũkona agũra kanuthu kana akagũra ga 20. Henry Macharia mũtabania wa mĩhang'o thoko-inĩ ĩno oigĩte thogora wa indo ta nyanya, karati na waru gatagatĩ-inĩ ka aingĩ nĩ wambatĩrĩte na maita merĩ, ndeto ĩrĩa ĩingatĩte agũri nao magĩtigwo makĩhereka. Tondũ kĩndũ ta nyanya ithandũkũ rĩraumaga 3,000, thaa ici rĩrauma 7,000, koguo thogora ĩrĩa tũrendia tũrendia na 80. Nĩ andũ aigana marabondi kũgũra nyanya ĩyo. Karati ĩgĩe goro na nĩyo ĩgĩcenjagia kara ici na nyanya ciothe ciagĩa goro rĩ, ũkona mũndũ arauga kaba atigane nacio. Na nyanya ti kĩndũ ũngĩiga, nyanya nĩ ya gũthũka ĩkauma matoca, he ithandũkũ rĩkauma matoca ta keni, ta njĩra ũhĩte keni ng'ima, keni ĩyo nĩ ta 2,000, ũhĩte 2,000 kwa ihinda ta rĩrĩ. Macharia oigĩte ndũkoretwo ũrĩ wendi wao kwambatĩria thogora wa indo, amu ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ thogora wa igũrũ wa indo cia ũrĩmi. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ arunake arĩa moigĩte maiya kuma thoko na gwetha ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Kĩndũ kĩu gĩkũrĩirio ĩ kĩna goro wa transport cost yoka thoko-inĩ nĩkĩ kĩhaicĩte rĩu goka rĩu kĩndũ kĩu nĩ ũrendia goro na ũrĩa ũroka kũgũra ndarĩ buying power yake ĩ thĩ mũno. Ona rĩu mbembe ti njega ũguo, rĩu ĩrathiĩ ũguo rĩu 50 50 65 kĩrĩa percent atĩ mbembe no yũrĩre kana yoneke. Ibanda ici makĩria ma 10 itigĩtwo irĩ ũtheri thutha wa ene cio gũkua ngoro na gũcoka mũciĩ. Ĩno ĩrĩ mbica ya moritũ ma mũtũrĩre marĩa mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ. Ona bũrũri ũgĩkũraga nĩ tũrorwo ithuĩ mũrĩmi ũyũ wa thĩ tũtige kũhinyĩrĩrio tondũ bũrũri gũtirĩ hĩndĩ ũngĩthiĩ ũkore mũndũ mũhũtu woe nyundo mũgũthe nĩgetha arute kĩndũ kĩu nĩgetha bũrũri ũthiĩ wega, no nginya ũmũrore ambe ahũne na nĩgetha maũndũ mathiĩ wega. Nĩgetha ona ithuĩ tũigue nĩma twĩ proud na thirikari ĩno twathurire. Onjoria aya nĩ morĩtie thirikari kũmacaĩra na njĩra ya kũnyihia mamwe ma magoti hamwe na kũnyitĩrĩra arĩmi nĩguo gũcokia thogora wa irio thĩ. Koguo nĩ wega thirikari ĩtũrore na ritho rĩa tha, yambe ĩrore mwananchi ũyũ wa kawaida tondũ nĩ twerirwo nĩ bottom up. Bottom up nĩ twenda kuona na ciĩko, yambe ĩtuoe tũthiĩ na igũrũ nĩgetha ona magoti rĩ tũkaruta tũtarĩ kũng'ang'ana. Onjoria ya moigĩte nĩ maranyita mbaru ũngania wa igoti ĩndĩ makiuga thirikari yambe ĩmateithie gwĩkĩra mbeca mũhuko ĩcoke ĩmetie igoti. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thoko-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Nĩ ngatho mũno Francis kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia, na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio rwa nini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria tũrĩ ona riboti ingĩ iria tũgũthagathagĩire. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza 6 wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza 6 wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Dating show kali ya Hello Mr. Right imerudi hewani. Season 3 ndio moto zaidi. Will you please marry me? Warembo 16, bachelor mmoja. Sina pesa lakini niko na sura. Maceleb kibao, relationship expert Gertrude Mungai na celebrity host Dr. Ofwereke na Diana Bahati. Hello Mr. Right season 3 kuanzia saa 2 May 6 kwa Rembo TV. Lipia subscription yako ya Aerial Classic Bouquet ya 999 bob ama D-Smart Bouquet ya 1059 bob upate entertainment kuruka. Download Star Times on ucheki Hello Mr. Right na vipindi zingine nyingi on the go. Star Times, furahia maisha kidigitali. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Whiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on much.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. A rich girl. Family nĩ kũjengana mũtũrĩre nĩ gũtwarana hamwe gũkũra hamwe na gũteithania kwĩhokana na iroto citũ na kwaga gũkua ngoro o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Family nĩ kũrũgama na ũrĩa ũngĩ nginya mũico. Nĩkĩo twĩ haha gũgũteithia gũkũria biacara yaku na njĩra ya gũkũhe loan, mĩeke ya kuonjorithia, kũhũthia ũtungata wa bengi, gũgũthondekera mĩeke ya gũcemania na onjoria angĩ na mangĩ maingĩ. Cera rũhonge-inĩ rũmwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank ĩrĩ rungu rwa Central Bank of Kenya. Fuzuna family. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ kĩa mohoro matũũra-inĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria nĩ okĩrĩirwo kũrũmĩrĩra mĩario yake ũmũthĩ ĩrĩa kana mũthĩ wa ira na rũrenda-inĩ rwa Twitter agĩũkĩrĩra kambuni ya mohoro ya Nation Media kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri merĩga gũcabithia ngathĩti-inĩ makĩmũkuruhania na kũrĩhwo kwa maguta ma kana kũrĩha kũrĩhwo kwa maguta ma marĩa meheretie kana meheririe igoti. Kanjũ ya gũthũrima wandĩki wa mohoro Media Council of Kenya, kĩama kĩa ene nyũmba cia mohoro na ciama ingĩ kana cia andĩki a mohoro nĩ ciũkĩrĩire mĩario ya irumia Minister Kuria makiuga mĩario teno ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkiuma kanua-inĩ ka mũtongoria wa gĩkĩro gĩake. Nation Media muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani. Mĩario ĩno ya minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria agĩũkĩrĩra kambuni ya mohoro ya Nation Media na kũruta mũkana kũrĩ maabitha honge-inĩ cia thirikari kweheria matangatho kambuni-inĩ ĩno na ũrĩa ũtekweheria abutwo wĩra nĩyo ĩrehete anyiti itemi matiganĩte na ciama cia andĩki a mohoro hamwe na gũkũmithia ndeto ĩno. Kutoka kesho, kutoka leo, hata sio kesho, idara yote ya serikali nitaona imeweka advertisement kwa Nation Media, ujihesabu uko nyumbani. Kuria ndanatigĩra hau arathire na mbere na gũcabithia ndũmĩrĩri ya irumi cia gĩconoko rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter akĩruma kambuni ĩno ya mohoro o ũndũ ũmwe na andĩki a mohoro akĩmeta maraya. Kuria ararakĩtwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩga gũcabithio ngathĩti-inĩ ya Nation ĩkĩmũkuruhania na kũrehwo kwa maguta ma kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ mehereirio igoti no kĩũngano-inĩ kĩa mahoya ma kũrinũ mwena wa Embu Kuria aroya mweke ũyũ kwĩruta mathata. Nĩ mũgũtũnyitĩrĩra tũhinge matũ na tũhinge maitho ona magathĩti matũhũra na mũgethane watũhũra. Kanjũ ya kũnyabara wandĩki wa mohoro Media Council of Kenya kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene David Omuoyo nĩ mokĩrĩire arĩa mararuta mĩkana kũrĩ nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro na gũtuĩka mũhĩnga kũrĩ wĩyathi wa wandĩki wa mohoro. Kanjũ ĩno yugĩte mĩario ya Moses Kuria ya kũgiria honge cia thirikari gũtangathithia na kambuni ĩno nĩ ya kũrehe ngayũkano gatagatĩ ka mũingĩ na kambuni ĩno. Kanjũ ĩno nĩ ĩririkanĩtie Kuria atĩ nyũmba cia mohoro irĩ rungu rwa mĩtaratara ĩrĩa marũmagĩrĩra wĩra-inĩ wao na kũrĩ na rũhonge rũrĩa rũhetwo ũigĩrĩrĩki wa kũmũrĩka mateta. Ngwatanĩro ya ene nyũmba cia mohoro kũgerera mũikarĩri gĩtĩ wao Agnes Kareche nĩ makũmithĩtie mĩario na irumi cia Moses Kuria makiuga angĩkorwo nĩ ararakĩtwo nĩ riboti ĩrĩa ĩcabithĩtio ngathĩti-inĩ ya Nation kũrĩ na njĩra iria agĩrĩire kũrũmĩrĩra gwetha kĩhoto kũrĩ Media Council of Kenya ona kana igoti-inĩ. Kĩama kĩa aharĩrĩria a mohoro kũgerera mũtongoria wao Zubeida Kananu kiugĩte mĩario ya Moses Kuria ĩronania ndakenetio nĩ wĩra mwega ũrĩa nyũmba cia mohoro ikoretwo ikĩruta wa kũmenyithia na gũthomithia Akenya, no angĩkorwo arĩ na mateta arũmĩrĩre njĩra iria ciagĩrĩire kuona ona nyũmba cia mohoro itirĩ igũrũ rĩa watho. Ngwatanĩro ya andĩki a mohoro ma ũteti yugĩte ona thengia wa nyũmba cia mohoro na andĩki a mohoro kũheo wĩyathi, kũrĩ na andũ makoretwo makĩmarutĩra mĩkana, kũmanyũrũria na ona rĩmwe kũmatũngia mbara. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ateteire Kuria akiuga nyũmba cia mohoro irĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũheana ũhoro wa ma, no akaregana na ndeto atĩ thirikari ndĩgũcoka kũhe kambuni ya Nation wĩra. I want to tell you the media, you are going to wait for a long, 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 long time and you'll be disappointed. There will be no cracks in this government. This is a very solid government with leaders who have been brought together by a plan. Leaders who have been brought together by some commitment to work for the people of Kenya. The president and I and the rest of us, all our ministers, are all pulling in the same direction. We all see things the same way. So don't try to create problems where there are none. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Ndũgamano hiũ gatagatĩ ka mbunge ya mwena wa thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ĩtanyĩtwo kwĩyumĩria mbunge-inĩ kiumia gĩkĩ rĩrĩa ambunge magũkorwo magĩikĩria kura mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa ngiri igĩrĩ na mĩrongo ĩrĩ na ithatũ na mĩrongo ĩrĩ na inya ithoma-inĩ rĩa gatatũ. Ambunge mũng'ethanĩro moigĩte marĩ na mendekithia kĩhĩri marĩa marenda matabanio mbere ya mũtaratara ũyũ ũtuĩkĩte watho, no ũritũ mũnene ũraheo magoti ma nyũmba na ma maguta. Riboti ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria ihinda rĩtarĩ kũraihu. Reke twambe tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Karuri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ mahithũrĩtie indo cia mamirioni ma mbeca kambuni ya Kenya Power ĩhithĩtwo kana ihithĩtwo mũciĩ-inĩ ũmwe mwene mũciĩ ũyũ akiuga atĩ we nĩ mũrĩithia wa ngũrwe gĩcagi-inĩ gĩa Kĩanjogu. Our assessment, but as of right now, what we have assessed is worth 11,552,500. That's the consignment that we found here. But the worst part of it is that this is a profit that goes to an individual, yet it affects the greater number of wananchi. We have lost 42 transformers. This then reflects to economic sabotage. The suspect here is habitual in engaging such like crimes. As at now, he has a case pending before the court. Menace which has been going on for some times, but for the last 2 months we had a rampant theft of these transformers. Now we have already arrested one suspect and we are also looking for the others. And it's good for them to surrender. They are not going anywhere. We are in Kenya and we have all the mechanism of getting them. If we find you up the KPLC tower or post and you are not a member of KPLC staff, then I think we will deal with you ruthlessly. We won't spare you, because you are not also sparing Kenyans. Na rĩu reke twambe tũmũrĩke ciĩgiĩ mathako na minista wa ũkinyanĩria Edwin Owalo nĩ acemanirie na kĩrabu gĩa Posta Rangers arĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria timu ĩno mbere ya kĩmera kĩa mwaka ũyũ gĩtirihĩtwo. Kĩrabu gĩkĩ kĩrĩ rungu rwa ministry ĩno. Owalo akĩranĩra gũthiĩ na mbere kũrũgama nakĩo. Posta Rangers ĩrethagathaga gũcemania na Tusker mũthĩ wa gatatũ kiumia gĩkĩ na gũkinyĩria rĩu marĩ namba 11 na pointi 39. With him in Gor Mahia, and now that I'm in Posta, I'm glad and I'm very happy to know that he's going to be our friend for a very long time. All these people needed was somebody like him to be on board, and now he's here. That means everything will be well. And I promise you, CS, you'll see it from ends. I don't like being a flower girl. So all that I'm going to say or that I'll commit my players is just to be very simple, work hard against the next assignment, against Tusker, and at least try to make the league as competitive as possible. We will support the team depending on unfolding events from time to time. We are aware that you are the defending champions for Kecoso. We want to encourage you to work hard so that you retain that soccer title during the forthcoming Kecoso Championship in October. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte no to macio tũkĩrĩ namo wona ciahanda thaa 3 hĩndĩ ya mũtambũrũko wa mohoro nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria riboti icio na ingĩ nyingĩ iria cigũgĩkorwo tũkũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ. Kwa ihinda rĩrĩ tabarĩra ĩrĩa ĩrarũmĩrĩra nĩ tabarĩra ya nditimũrano, maũndũ ũrĩa makĩhanĩte ũteti na maũndũ maingĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere mũno mũno marĩa mathiũrũrũkĩirie ũhoro wĩgiĩ watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 24. Nĩ njũĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Kĩhumo akĩrĩ na ataramu na atongoria arĩa magũgĩkorwo makĩgeria kũrikarika thĩinĩ wa maũndũ macio nĩguo ũgagĩkorwo ũgĩtaũkwo. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie wona ciehanda thaa 3 cia ũtukũ.